Twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. Thabarĩ-inĩ ya wũini wa Kamaru, ngita ĩno okorwo no yarie yaheana rũgano tondũ akoretwo nayo kuma mwaka-inĩ wa 1969. Tũtikũgucanĩria wendo ĩre Kenya mbende ikarie. Ĩtũire ĩmenyereirwo ta itumbĩ no na thutha wake gũkua andũ a nyũmba yake no maramĩgitĩra arĩ kĩmwe kĩa indo iria irĩ maririkanagia wũini wa njamba ĩno ya bũrũri wa Gĩkũyũ. Thambĩri cia rũĩ cia kwĩrorerwo nĩ agendi Kenya. Ngita ĩno amĩgũrire mũigana wa ciringi 30 no nyĩmbo iria arutĩte nayo nĩ makĩria ma 3,000. Atũra rĩrĩ nĩ icembe, ndũkanetĩkĩre rĩgĩe mageca icembe rĩaku ũtũre ũrĩmaga narĩo o ta ũrĩa mũrĩmi atũraga anoraga icembe rĩake. Ũgĩ wa icembe rĩrĩ nĩ wa ici ũrona ũkamenyagĩrĩra. Rũgendo rwa wũini wa Kamaru ndarĩ na ũiru tondũ harĩ aini arĩa mokĩte thutha wake maroiga nĩwe ũmanyitĩte guoko. Aingĩ o mambĩrĩirie wũini na ngita ĩno na o mũndũ arĩ na karũgano gake kamĩgiĩ ona kegiĩ mwene. Kamaru ambire kũnengera ngita akĩnjũria no hote kũina rwĩmbo rũna, no hote kũhũra, akaigua nĩ ndĩrahũra. Tũkĩina nĩokaga nĩgetha agatũteithia kũina thauti wega ona akorwo nyĩmbo ti production yake. Nyĩmbo cia Kamaru irĩ cia ũndũire, mataro, wendo ona gũtĩa bũrũri. No rũmwe rwacio nĩ rũrĩa ainĩire arĩ a nyina kumana na wendo ũrĩa warĩ ho gatagatĩ kao. Nĩatũinĩire rwĩmbo na rwĩmbo rũu twainĩirwo rwĩtagwo Selina witũ wa nyina na Tĩrĩtha. Marorio Nairobi nyina na ithe matoĩ nĩ Selina witũ wa nyina na Tĩrĩtha nĩ Selina. Rwĩmbo rwa mbere rũrĩa tũraingĩraga naruo stage nĩ Selina. Rũngĩaga kũhũrwo rũu tũtingĩraingĩrire stage. Ona thutha wake kũhonoka wendo wa nyĩmbo warĩ oho, we na ngita yake akĩambĩrĩria kũina nyĩmbo cia kũgoca. Nĩ ararĩ na ciugo cirarĩ thuranĩra ona rĩrĩa araina atĩ ona akĩina nĩ ũraigua ũrĩa auga nĩ ũndũ ũgũcoka ũhingĩke. Na nĩ aratwĩraga wendani ũkĩrĩte gũtonga. Kamaru ararĩ mũndũ ũrendete bũrũri na makĩria wa mothe ũndũire wake. Nĩendete mũno mũno gũcokanĩria rũrĩrĩ mũno ona wathiĩ nyũmba cia indo imwe na ndũrĩ wona ciĩtagwo ngũri, indo ciarĩ cia thuri kĩ. Na itanya-inĩ rĩake rĩa gũtigĩrĩra ũndũire nĩ wagitĩrwo, ararĩ na itanya rĩa gwaka mũciĩ wa kũheanagĩra kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ mwena wa Murang'a. Ona arĩ kamũndũ kanini mũno na kwĩ hĩndĩ akũina tũkamwĩra tiga ĩka ũũ, tiga gũtinda ũkĩina, agatwĩra reke inyine. Rwĩmbo rũrĩa mũno arendete nĩ rũrũ rwa mũhiki wa Mikosi. Maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itunĩhe njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra. Ngita ĩno ĩrakoretwo ĩrĩ icembe rĩa Mũtheti Kamaru. Nyĩmbo iria tũthikagĩrĩria ciahũrĩtwo na ngita ĩno igakorwo igĩtũhe motaro matiganĩte megiĩ mũtũrĩre. Mũtheti Kamaru egũtũra aririkanagwo nĩ kanini na kanene. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.